Ni wega muno ni undu wa guthina mbere gwikana na thini wa Inoro rucini muthenya wa umuthi ari Friday na ningwiraga tugaga thanks God it's Friday TGIF na tugakicokeria ngatho ni undu wa kiumia kikirathira no umuthi ningwenda tukorwo na maundu meri tukorwo tukiaririria tondu thutha wa ndereti no tukona ndereti ria ngukwirite ya wa mucoka niguo riaga mundu twina Pastor Kuria kana wa gatata ego ku thini wa studio no mbere tukamba kurora cigie mathako na makire tondu ligi ya kuria bururi-ini wa Ngeretha ni irambiriria muthenya wa umuthi na ninjue macambiki maingi matwiruragira ni mako makiuga atiriri nikimurega gutuhutiria hanini cigie horo wa mathako umuthi tena ndeke 15 cia kwariria cigie horo wa mathako na thini wa studio na mwandiki wa mohoro wa mathako kuria kwa mwena wa session ya kwina we Inoro FM etagwo Festus Lango na Lango he kindu kimwe ndeithagia Lango oe gikuyu oe kijaruo gukira gikuyu no gikuyu nikio ahuthagira guku kwa Inoro FM kuhana tia mundu gwitwo taruko ndakugithana kijeru gia kwira atia oya ore icio ni ngeithi cia rucini rucokia atia ni njokie oya ore ahinya nitakuga wi mwega ndi mwega muno oya ore ahinya yes haya njoke ngurie Ensadi ni kunjuria ni thaa cigana riu totha ngugikwira riu ni thaa imwe na ndagika 19 riu kuga Ensadi chiel gi dakika pargo chiko ndina nyita kindu na ni wega karibu sana asante ni gucokeria ngatho ni kuhe kanya gaka yes gagugiuka guku kwa Inoro TV at least tukiarie ndeto igire ithatu ciigie mathako yes njuga waiga atiriri na njitagwo Captain Festus Lango na ni ndaumiria riu muthe tikumiria ndiguka ona twarikia ri riu no ngukiumiria riu kumiria ri ni ati ni warikia kirio gwikaga riu no wathii riu kimera kiria githiru ni kirathiria kia mwaka ucio kirathiria kirari gia covid na ningi turathie ngenge gia post covid no likana Liverpool yo ile hede ya covid Man City yo ya kwina covid riu twaingira kimera kieru kira kirambiriria muthenya wa umuthi na reme kuhingura dimba tiage ni andu megwitwo timu ya Arsenal iria we njui we shabiki sugu wa timu ya Arsenal ni ndirahetia kandrora nduhititie no rimwe ni nyenda kuhitha white tondu kaja riu ni umanya riu ni ndingiganite no wakinyendia atikirira rekete tuone umuthi ya Arsenal kana Brentford no tabojira tiri what is your expectation kimera giki kiranjiriria muthenya wa umuthi kia ligi ya Ngeretha gukinyagia riu ndi kwamba kuga no ukuoya ligi because what I know ni ati timu ciothe ni ciehariirie no timu ria gukorwo na ihinda iritu muno ri ni timu ya Manchester City tondu ni ukuririkana oko ni tambitika cia World Cup ri timu cieharagiria timu 31 ithia kuhura ria yahotire kugo timu ria gukorwo na season ndito muno kimera giki tondu nginya timu ria ugukora timu ciothe 19 ri ni irenda kuhura champion uyu wahotanire kimera kiria kirahitukire kugo timu yothe ria rikoragwo gicamani na timu ya Man City bietire gakoragwo rigitie ligi-ini no nginya gatigagira at least onoko ni kuhurwo ni defending champions ri ni gukorwo at least he kaundu yeka nayo ni ya defending champion na ithutire huthu game ya mbere ya ligi ya muthenya wa muthi gukorwo igatatika Arsenal magithaka na Brentford na ici ni bica imwe cia timu ya Arsenal na timu ria meko magithaka na ici ni cia Man City hena cia netoka ici ni cia Arsenal timu ya Arsenal ndirona irari busy hede ya thogore ya kugura thaki no ni maraguria muthaki wa Brighton ni gwitwo Ben White je hihi woni waku na kuringana thakira mwe nao timu ya Arsenal ramiona atia ni I think athakira me kirafu-ini kia Arsenal ri ni athakiega muno na mena quality ire fatie area ifatie gukorwo mundu akihota kuhita na thini wa EPL but the problem is manager ria we kirafu-ini kia Arsenal ri ndamenyaga first team yake ni iriku na ndamenyaga ndo fatie gukorwo agithakithio ha tondu tari gukorwo ni ta defense ni gukorwo muthi ni kurathakithio Gabriel agathaka game ithatu o hinde manjia kumenyerana maybe na mundu ta holding wakora ni acenjio midfield nawe turago uguo ngania njia agacoka agacenjio at least kindu akoragwo consistent na kio ni striking no but the problem iri agoragwo nayo na Mikel Arteta ni gukorwo ati ni gukora game ni ndito arathaka na timu ta Liverpool no arathakithia Nketiah niwe riu main striker kamwana gatari na experience ukiringithania na uria ungithakithia Lacazette mundu wina umenyo wa ihinda iraya so what Mikel Arteta kwendo this season akorwa akirora ni consistency ya guthakithia thaki akamenyangania no fatie guthaka hana because gwiciria aingirire kimera kiria kingi agithaka akirikia season thutha wa Unai kufutwo wira aracoka araheo season ngima ya iyo irathirire kugo ni mundu korwa afatie gukorwa akimenya timu yake first 11 ni ngania na ngania ngigia injury ri angirugamirirwo no so egufatarwo tu go set his priority right na gwiciria timu ni gwika wega because ona dana sign muno na hau ni gwĩtĩkanĩria nake tondu nake ndanendia na timu ria rari nayo last season ri ni aritain nake Ben White kuringana uria dronire agithaka pre-season ri gwiciria ni muthaki gukorwa agiteithia Arsenal muno hau thutha but now the problem will be
no kore atete na thina ya kwaga kumenya partner na Ben White now tondu rikoraga maybe umuthi akirirwo Holding, the other day akirirwo Chambers, the other day akirirwo Gabriel. Riu hau noho thina ukagira. Arsenal agire kurikia namba cigana kuringana nawe wamirora? Kuringana uria performete the last 2 seasons irikitie namba 8 maita meri. Koguo kindu kiria ni ona ndikwenda ati ateta asset ati mind ciake ati athi kuoya gikombe, ni agerie tu akinye top 4 nigetha at least akinye guthaka mbitikaine cia Champions League kimera kiria kingi. Haya, iyo ni Arsenal. Tuthi Man City. Man City ni wanjira timu ici 19 ciothe ireciria uri kuhota Man City. Man City ni raguria muthaki ugitwa Grealish kuma kirafu kia Aston Villa, ni koguo ni rongereire, ni roneka ni rongerera firepower na ni regwika kamugambo tengigira mundu gitwa Kane. Man City nayo ihana atia tondu Aguero ni arathire. In fact City kiria ona ingienda kana kiria ngiugo horo wayo ri thaici gwa kahinda gaka ndiri na mugwemi andu aria twitaga striker tiga ya mathia wingi kugira mibira uyu wa go finish clinical finish gwa kahinda gaka. Jesus ucio ndungimuringithania na gikiro kia Aguero na Kane ndungimaringithania. So Jesus ario thutha ikiro ciake ciothe ndungiringithania na cia Aguero. So mundu uri ongihota kuihuria iratu cia Aguero ria kwagiriire no Harry Kane. Kuguo gwiciria angikorwo Tottenham Man City ni ku make kuoya Harry Kane ni megukorwo hatiri kindu megukorwo matete tondu ungiringithania Aguero na Kane ni amwe, yani level yao ni imwe. No ngirora ingitua gukiringithania wega no njuge Kane ari iguru wa Aguero. Ni undu wa Man City uramena namba cigana? Man City okode kuoya ligire ikurikia namba 2 because ni top 2 because coach wao ri will be going for nothing else tigo ku defend title. Ndukuna tareda Champions League especially after tondu ligi yake yagite because direct to kwambite ku confine in league. So at least okone kwaga namba 1 ni ekuoya namba 2 then uguo wauga Champions League ona no iko priority kuri Pep tondu la season ni augite ni ugira korirwa undu wa gicono kwa iko ndagira inukirie gikombe kia ligi kia Champions League na tondu ni ndonete agikoni angiahotete Chelsea ri ndonete hana ku resign tondu kiu no kio gikombe kiria atahotete nikero rugo koragia atiriri Man City ndigokorwo hi coach wake akirora atie kurora ligi muno takorwa kirora the prize the ultimate. Okay, ciothe ri reke njuga ni ekurora tuga tarigi ena ligi for example na Champions League taru last time ri oire ligi akite Champions League hanini kugo no akona priority cia ikombe cio cieri abe defend title ya EPL na atigirire kimera giki ri ni marakinya final na mkaino kia gikombe. Then the other thing kiria gwiciria giatumire age kuoya Champions League ri he kindu ndaiguira andu magita gods of football ati ndungithaka Champions League rita ria mbere first finalist na woe. So I think also odosho no wa play against timu ya Man City. Tuke Manchester United. Manchester United ni ragurire muthaki ni rathire kuria bururi-ini wa Faranja iroya Rafael Varane na gutuika rakire bururi-ini wa Spain iracoka iragira Jordan Sancho na kuratuika no irageria gucaria andu angi maiganona itana higa thuguri ya kiria Manchester United ramio ne hanatia kwa hinda riri kimigithania na last season irakire namba 2 last season in fact ona ligi kia jere utiri mundu ungiugite Manchester United ni ngiarikirie iri namba 2 but tugikinya guthaka mibira 2025 ri ndungia predict Manchester guthaka atia tondu wakoraga riu riria urenda ihote nigetha na ro gap gatagati kayo na Man City ikahotwo no kwajia game 30 guthii uguo nginya game 38 ri around 26 ginya 38 ni matuikire consistent. So I think ukinyagia thaici ire timu iria ingikorwo ikuhota ku rival Man City ni Manchester United na kiria marabatara tu no kindu kimwe ukorwo me consistent tondu addition ya Sancho ri though kurigana na ndiro ndia githaka Borussia ri ndiona ta kurehe impact yo nene but ndina mwihoko ati Manchester United ni kuhota ku perform though kuriona mundu Pogba ni athaka a very big role timu ine no na ndari araseto ni distracted ni koretwa kendo athie kuria agathondeke Galactico ya PSG. Yes, ni aredwa athie PSG kugo ni ugukora meciria make ri nginya na miake no athakire Manchester United ukirora ri no iko imuiganite riu ende guthi guthaka mucie na kirafu kiria kiramwenda ri kina athaki nguthi ta Sergio Ramos kina Neymar na kina Messi so ni timu ingimuhe maybe opportunity ya kuhota gikombe ta gia Champions League tondu ndari nakio so gwiciria if at all if Pogba
Pogba nie kumari hau gatagati ni heo kona gathina but what I know ni ati gutire muthaki utangihota ku replace because kwina egwitwo bana etagwo Bruno Fernandes kuma rire okire kuma Portugal ni okiririe mubira wa Manchester United especially ruhonge rwa ugwimi koguo what Manchester United gubatara ni Cavani akorwe sawa na Bruno akorwe sawa to ni tari we playmaker then Manchester United will be good to go. Uramahe namba cigana Manchester United rekende mahe top 3 yes because kira kiratuma juga top 3 ri ni korora tariu ria dronire Chelsea githaka thini wa UEFA Super Cup ri I think ni gukorwo ikiruta ungethaniri munene muno kuri timu ya Manchester United na timu ya Manchester City. Haya Liverpool ramiona ha Liverpool academy he namba 4 because according to me uri ndirona ri Chelsea agikorde gukiguithia kuringana uri onorathi wakwa ri ndona Chelsea tari we ngihota kuoya ligi Manchester City rikie namba 2 Manchester United namba 3 then Liverpool ndona ta ngumihe namba 4 urenda kuraga shabiki ya Arsenal ngoro nikina maraeteraga you know Arsenal rikitie namba 8 maita meriri ona kurikia namba 6 at least ni ugucoka Europa na mare mone namba 6 ri at least ona komati kuigira top 4 ri namba 5 ni sawa kuringana na uria ni ndiroreire Arsenal miake yothe. Thank you muno kire kia mwisho kigie ni kurikia turaikia mathamaitini mathira ndia tuthi kuria bururi-ini wa Faranja tuthi kuria Messi arathire Messi okire kana kanini kuria bururi-ini wa Spain nari na thina uria witagwo wa stunted growth nona nginya ndahota gukura ni Barcelona ikinvest nake ginya akimuhe ginya ndawa cia gutuma mundu cia ahote kunenanneha koguo maisha make mothe akoragwa amawete kwi Barcelona nikiro ni yakirira akimakuo guthama gwake ni kurerigiriirwo guthama gwake kuma Barcelona guthie timege ni kuretereirwo muno ni andu tondu tariu he andu maringithanagia Messi na Ronaldo makauga Ronaldo ekuria Portugal ri niwe wakuaga timu iria athakagira oka Manchester United niwe wakuaga Manchester United athi Madrid niwe wakuaga Madrid acoka thi Juventus ni arakuite Juventus ikahota ikombe kia kuria Serie A kuguo andu ni maratura metereire riri nigetha tukamenya Messi na Ronaldo no muru ri ni tukenda kuona Messi timu ya gathi guthakira ri kana akamiteithia kuya gikombe to ria Cristiano Ronaldo akoretwo agiteithia irabu iria akoretwo agithakira kuguo ni undu uretereirwo no ni athama acereirwo muno to ni athama mukuru muno at least angiathamite na miaka 28 ri ciuri icio andu makoretwo makiuria no ko ni cingicokete tondu rutha icire guku PSG aheo contract ya miaka 2 kuguo na miaka eno iri angiaga gu perform ri ndari na ihinda ringi ria gu perform ni mukuru wi kuhura miaka 34 35 36 in football we ni guthia wehereire no guthama gwake reke njuge ni kurokire ta surprise tondu hindi no marathaka bitika cia Copa America ri ni kwirikanite ati no ongerere kandarathi na timu ya Barcelona ginya kindu 2026 riu ndire ningi kuratwikire ni undu wa fair play La Liga irauga ati angikonie kuongerwo kandarathi no ginya kwendio athaki na Barcelona ndiri na mbeca cia kugura riu marakiona mamurekererie no taru kuratwikaga ati ligi ya Spain atakwaga guciriria munene gutiri na Ronaldo na gutiri na mundu gwitwa Messi tacio ni maragucagiriria macabiki maingi no he kiuria ngwenda gukwira muthenya uria gwirikorwo mubira gatete ka ngori ka secondary school magithaka na ndondori ukanjita ndero wathakaira ngori ka no no waingiragia own goal acha hau ni ahenania ni ndo icio cigo ciakwa ajira wa Salimia Festas we schooled in the same area athomagira ngori ka secondary school na ndathomagira ndondori he was a great footballer and we played many matches together twathire ginya national schools pamoja aletwa Fortune Waweru yes Gorika ni twahura mubira wega wathakaga position iriku ni ndathaka defensive midfield okay na defender witu namba 5 angiagite injari kana inyari ndera gwocoka thutho nyike kingori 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 icio ndari itheru thank you muno ndu wa gwitikira guka ni wahegeithio ni mundu gwitwo Mwalimu Jagon ndageithika tucamanagia ni ndi muigua kuria mitambo-ini ucio ni shabiki witu nginya wa ni shabiki wa Inoro kenjuga Inoro ri the TV na radio ri ni njega ndenda gwita mundu gwitwo Pastor Kuria thithakaire gatari coho nigetha nie guohore ututige na Pastor Kuria tukirora wa mucoka ni no he handu kiuria ukuritie ndinacokia kia Rafael Varane reke njuge Varane ekurehe experience nene muno timu ni ya Manchester United ari thutha tondu kirora imera icio ithakitwo ri kugia injury kwa Eric Bailly ni gukoretwo gukigia timu ya Manchester muno hari thutha koguo ni eguka kurehe experience ire rendeka hari thutha
nikureka kajete kulia ri kulia pasta kulia nake ni shabiki wa Arsenal tiga kuona nake ni shabiki wa Arsenal uramurigithania nau na mundu gwitwo ithe wa cukuru gwitwo Kiambuthi na mashabiki maingi muno mendete timu ya Arsenal na ni ndona makiuga atiriri yani Festus Dagger timu itu ya Arsenal ni the greatest team in Kenya kana the greatest team in the world the mighty Gunners matikawe in the world ni mauge in Kenya ni sawa na kuga in the world ni mekwetia muno to kwina timu nene muno timu ta Manchester United moete ikombe ciothe thiini wa thi no Arsenal hari ona ikombe tigetie uguo ndingiko great in the world but ni timu njega ndio uguo pasta kulia uka pasta kulia kohana te urio hau ri ukoroga mo hau ni sawa na ntoro kuona coka thutha nigetha tukuonega na kamera yes kiria ona kingenagia kia rango ri ni atu ona tukimuigua radio-ini ri twiciragia ni mujeruo no riu ri no igua thomegera ngorika na ni ndari goalkeeper by the way thukuru iriko ni ndahuragira kirabu kia Heni Kinangofu haya na gwa Kanyua haya taura mvira na Pere na andu aingi riu itagithira ngimagweta maritwa ni wakoragwo goalkeeper ndakoragwo ndi goalkeeper na korotini ni Gicang'iro Gicang'iro etajira atiriri mundu angigutha mukwenjo muritu ri ni mundu no eherere wona fifi to gukuraga wi goalkeeper nikirona na ndikoragwo ndi pregnant tondu ni njue kunyita muno gutiri bawe ngiingira tikandiki aya thutha kaire gatari kurara mwirore tugucokereria na pasta kulia tugo tukirora horo wa mucoka niguo ria mwene na kulia ni shabiki wa timu ya Arsenal na niona mo urona Arsenal damu mundu gutwa Festus Lango arorete na drumen ya mwendiki wa mathako tita shabiki arato heithathatu na baitha kuma ithathatu na ithano ona koroyo ka 10 ku ndikoima Arsenal wewe wa Arsenal ni season ya last year ni muratikire disappointed hanini well ni turagiikire no thino witu na ti Arsenal ni mashabiki ma Man U matireka tuikare ona tukoro turi araria ta mushabiki no arora wi ta mwandiki wa mathako ni undu eri unake riu ena experience iyo urena ni ngoragwo na experience ya Bible kage keha ona ngumutonyagira na tishabiki wa Arsenal ni kwenda ngoda kumutonya aroraga ciothe ningi riu ri mundu uyu experience ire nayo kuma unini ni wake mubira-ini ri riu uyu ona ngehera u akiri marketable nigweta captain tugicokeria tobatuigwe karimbo kamoga gucanjamuka rwimbo rumwe ti karwimbo coke thutha wa kahinda gatari kuraya na ndirona rwimbo ruri handwa mundu gwitwa atia tatwire rwimbo rucio tagwati rona ritwa ruri andikite atia Nyashinski featuring Chris Kaiga roke ni thikuria ni matiganite sawa